Mira ndiciragia Kirinyaga ni kuri mira no mecemba gutigirira ati maundu mothe ni maithirana na twamenya kiria kirathie na mbere gwitu mucii na twambe tunguririkania horo wa uswazi magithie na mbere na ukuririkania ati ni megukorwo magikunengereria mbeca igana 100% cia waki wa nyumba ewe kwa mita ya gukomborithio na kana ya guikara kiria marabatara no allotment letter kana kindu gitagwo share certificate kana title deed na nigetha magwakire nyumba yaku urioyaga gicunje kia 30 gwa kahinda gatanyiheire miaka 15 na magakira 70% kwiriha mbeca icio ndendo mahurire thimu namba ciao cia thimu ni 0729 250 507 0729 250 507 kana 0753 416 Uswazi Front, you dream, they make it a reality. Thie muikara nao na nigetha magutaririe mwetekaniria wikire thairi kana nyitanire mwikire ngirimiti. Twambiririe na Wakire Muthoni kuria ekuria mwena wa county ya Laikipia agithie na mbere na gukorwo akiaraniria na atongoria as kanitha-ini mathukuru-ini ma St Martin makiraniria na atongoria iguru rigie wongerereku wa murimu wa meciria wa dini ya Igwamete na Marmanet county-ini ya Laikipia. Muthoni Wakire, good morning, kohana atia? Thank you muno ndirakwamukira wega Wangeci kuma county-ini ya Laikipia town-ini ya Nyahururu ward-ini ya Igwamete kuria muthenya wa mothe tucerete thukuru-ini wa St Martins uria ukoragwo rongoreirie kurora maundu kana mathina matiganite itura-ini maria megainie na thina wa meciria na muthenya wa mothe tugicerete thukuru-ini uyu igongona-ini riria rikirigirirwo gukorwo kuo muthenya ukite waruga muthenya wa rucio muthenya wa oke kuria okire muthenya munene wa gukunguira thina wa meciria bururi-ini na thukuru-ini uyu ni ukoragwo kirorete wadi igiri Igwamete na wadi igitiganite county-ini ino ya Laikipia na muthenya wa mothe gukinyitana nao magitwira hihi ni atia mugekaga thukuru-ini uyu na hihi thina uyu wa meciria ni ukoretwo ukioneka itura-ini riri ria kana county-ini ino ya Laikipia na inyuĩ mwita thukuru ni atia mwotete gwika niguo gutigirira ati ni mwahota gukinyira andu acio mena kuu muciĩ-ini na ni mwahota kumateithĩrĩria. Wambĩrĩrie na rĩtwa? Njĩtagwo Wanjikũ Gachara na nduta wĩra gũkũ St Martin na nĩ tukoretwo gũkũ thĩinĩ wa itura rĩrĩ rĩa Nyahururu na turutaga wĩra o ta ũguo mwaigua thĩinĩ wa wards igĩrĩ Igwamete na Nyahururu, Igwamete and Marmanet na nĩ tukoretwo twĩ gũkũ ya ihinda iraihu tondu nĩ turutĩte wĩra thĩinĩ wa project ĩno miaka 3 uguo twanjiriirie na pilot kana kugeria kuona ni atia tungika iguru ria thino wa meciria na ni tukoretwo turutite pilot iyo na tukiona ni pilot ni project iragirira muno matura-ini maya to ni rafatarikana na kuma mwaka uyu turabirie riu project na twina project ya miaka 5 iria irarora andu aria mena thina wa meciria na mirimu ya meciria. Thengiũ muno ingĩenda ũkĩhote gũgĩtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV ũkĩmwĩra hihi thina wa meciria gũkoragwo kĩregwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kũringana na ũrĩa mũgĩkoretwo mũgĩthuthuria itũra-inĩ nĩ mathĩna marĩkũ matiganĩte makoretwo makĩrongoreria kana kũreherera thina ũyũ wa meciria? Nĩ tukoretwo na o ta ũguo tauga turutĩte wĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ miaka 3 na ni hari maundu meri tuonete wa mbere ni genetics kana guciarwo no uciarwo ina thina ucio tuonete families ikoretwo na andu eri atatu kana thina ucio ukaran in the family undu ucio ngi ni kindu tuga lifestyle kana muikarire one ni turona mahinda maya andu aingi ni marahuthira dawa ni undu wa maundu tofauti rĩngĩ mũndũ nĩ agĩa stress akaremwo nĩ gũcope kana akaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria na akahuthira drugs na nĩ tuonete drugs nĩ iracangĩra mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio and then nĩ tuonete still nĩ harĩ na kĩndũ nĩ ũndũ wa pressure kana moritũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre thikũ ici nĩ turona still harĩ na ũndũ pressure icio kana moritũ macio maracangĩra andũ kũgĩa na stress na ĩgakĩrĩrĩria ĩgatuĩka depression na wakora rĩu mũndũ akinya hau ha depression rĩ nona rĩu nĩ akĩgĩa na thĩna wa meciria. Yes. Thengiũ na gukinyeria thaa ici kuri wadi icio igĩrĩ Igwamete na Marmanet mwotete kuongania andu aigana kana guteithĩrĩria andu aigana project-inĩ ĩno yanyu ya kugirĩrĩria andu gukorwo na thĩna wa meciria? Andu nĩ aingĩ arĩa mena thĩna ũyũ
no currently mĩaka ĩrĩ na nuthu tũrutĩte wĩra nĩ tuhotete gũkinyĩra andũ 60 kana andũ 60 na njĩra tofauti na andũ aya tũkoretwo tũkĩteithania nao na wambere njuge atĩrĩrĩ St. Martin nĩ gĩkundi kĩũmbĩtwo thĩinĩ wa community. It's a community based organization, koguo ti cukuru na tũrutaga wĩra thĩinĩ wa matũra. Wambere tũtirĩ na institution kana tũtirĩ na handũ tũigaga andũ aya. Tũraruta wĩra thĩinĩ wa community na through volunteers tũrĩ na erutĩri tũkamateithia kũmakũria meciria na ũhoti, kũmathomithia nĩgetha makamenya atĩrĩrĩ mangĩhota ku-identify kana gũkũrana atĩa mũndũ wĩna thĩna wa meciria, na mahota gũkũrana makamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũngĩmũteithia atĩa njĩra igĩrĩ. Wambere mũndũ no akorwo nĩ arabatara ndawa kana arabatara gwĩka assessment kũrorwo nĩgetha one kana arĩ na thĩna wa meciria, na akĩoneka arĩ na thĩna rĩ nĩ arabatara ndawa. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩfacilitate maũndũ macio through volunteers, mahota ku-identify mũndũ ũcio makariba gũkũ St. Martin, na mariba gũkũ St. Martin tũkahota gũtwarithĩrĩria mũndũ ũcio through assessment, na kaingĩ tũrathiĩ Nakuru kana Gilgil tondũ marĩ na in the general hospitals nĩ makoretwo mena service ĩyo ya gũteithia andũ acio kũma-assess, na ma-assesswo mũndũ ũcio nĩ arabatara ndawa, na abatara ndawa rĩ ithuĩ kĩrĩa tugaga rĩ we only work through community, kana nĩ kũhetũkĩra mũingĩ maũndũ maitũ twĩkaga, na kũhetũkĩra mũingĩ rĩ koguo nĩ gũkusanya mũingĩ tũkamarehe hamwe tũkamera atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa itũra rĩanyu rĩ ena bata na nĩ arabatara gũteithio. Koguo no korwo nĩ mbeca arabatara gũtwarwo thibitarĩ, no korwo nĩ fare tondũ nginya rĩmwe transport nĩ ikoragwo ĩrĩ thĩna nĩ ũndũ wa socio economic factors koguo tũkahota kũngana mũingĩ nĩgetha ũkoka hamwe ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ witũ na ĩrĩ na thĩna, na tuona mũndũ ũcio ena thĩna rĩ nĩ mokaga hamwe magacokanĩrĩria mbeca magatwara mũndũ ũcio thibitarĩ, na matwara mũndũ ũcio thibitarĩ rĩ mũndũ ũcio uma thibitarĩ nĩ arabatara kũnyitĩrĩrwo mũno makĩria. Koguo nĩ tũtrainaga caregivers kana mũndũ ũrĩa ũrarora mũndũ ũcio, mostly no akorwo arĩ mũciari, no akorwo arĩ mũndũ maciaranĩirwo nao, na nginya no akorwo arĩ mũndũ wa itũra tondũ andũ aingĩ arĩa mena thĩna wa meciria nĩ magaga mwene. Koguo tuonaga no nginya tũtraini mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo mũno hakuhĩ nake, ũrĩa ũrutaga wĩra na mwĩrutĩri ũcio wĩ itũra rĩu, na twa-traini mũndũ ũcio nĩ agũthiĩ nĩ tuonaga mathiĩte macenjetie magakũra nginya meciria ona thĩna wao kana mũrimũ wao ũgathiĩ ũnyihĩtie marũrũ, na mũndũ ũcio angĩthiĩ agĩrĩte kana honete rĩ no tũroraga atĩrĩrĩ nĩ ũhoti ũrĩkũ arabatara, tondũ no korwo nĩ mũndũ ũratũraga barabara rĩ rĩu nĩ akũbatara kũmenya gũikara guo ngũhota gũikarania na andũ, gwĩthamba guo, gũthera nĩ ũũ, kwĩiga ta mũndũ nĩ atĩa. Koguo no tũthiaga tũmathomithĩtie maũndũ macio ma daily living kana maũndũ life skills, maũndũ marĩa marabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩgetha mahote gũikarania na andũ kana gũcokerera gũikara mũtũrĩre wa kawaida. Na nĩ tũrona ũndũ ũngĩ atĩ mũndũ ũcio angĩcokereria ũtũũro wake wa kawaida rĩ nĩ arabatara kũgĩa na ũndũ areka tondũ ona ithuĩ nĩ tũthiaga wĩra. Thank you muno Wangeci na mwĩroreri wa Kameme TV. Aya aruti a wĩra gũkũ St. Martins magĩtwĩra atĩ nĩ wega gũikara ũkĩroraga ũgima mwega waku wa mwĩrĩ na wa meciria, na ũguo nĩguo gũgĩtarie gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica Francis wa wĩra rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, ngacokia mwaro mwena waku wa studio Wangeci. No Mũthoni wa Kĩere nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria rũgano rũu tũkorwo tũgĩthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa nake Wainaina arathiĩ na mbere na gũkorwo akĩaranĩria na aikari ciĩgiĩ kũiga thayũ o rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũhagũka ma ũgitĩri na andũ gũkorwo makĩhũrana nĩ ũndũ wa ũteti. Wainaina kũhana atĩa rũcinĩ? Wangeci kwega muno na ngari kwamukira na njĩra njega makĩria gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũkĩrũgamĩte taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Hihi gũkĩrĩ na maũndũ ũrĩa magĩikaire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũkĩaranĩria na aikari tũgĩkĩigue mũgambo wao tondũ aya nĩo magĩtũigĩte haha, tiga nĩo no korwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtingĩkĩrokete haha gũkĩmathikĩrĩria, na tondũ Kameme TV tũkĩendaga gũkĩheana
tukenda ukigwa mugambo wa muikari nikio turokete guku tauni-ini ya Kiruge tuko tugikirunga ciigie bururi urumwe aundumwe na thayo Wangeci muthenya wa rucio ni gwitanyitwo gikorwo na thiku ithatu cia mahoya ma kibururi kuringana ria mutongoria wa bururi akiheanite hi mahoya maya ni magikoretwo magitabanio ro hau mbere hi kuringana na Kenya ni monete hena ugaruruku oro wothe kana ringi tuthiaga tukahoya na gukiragwo ona mahoya ringi ona witikio takiri na ciiko hihi ndugikorwo gitutwara na mbere kwenda kwaraniria no hi magikorwo magigikuhiriria haha agikorwo agigitutariria hihi uyu ni mutungati twenda kwaraniria na kiya iko agitutariria hihi ni makinya mariko ta Kenya twagire gukorwo tugitacukia ukwambiriria na marito maku marito maku ajitagwo Pastor Daniel Kongo na tugataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God itura ria Kibingo guku Kirinyaga County. Uhoro wigie mahoya ni ati woni wakwa ni ojuge ati mahoya ni mega na ta kanitha ni tukoretwo tukihoya na tugakorwo tukiririria kuona muno ka bururi witu ukigia na urumwe na no tuguthio na mbere na gwitikira mwito ucio witanitwo ni president wa mahoya no ni kuri undu muingienda kuongerera ni ati ni njuge ona tukiendaga guthie tuhoere bururi no nginya nao atongoria matuike kionereria matigatuike akuhuthagira tu o mahoya hihi maybe iria magukorwo makienda gutwara agenda yao tondu urumwe uyu turahoera no nginya wambe umane na atongoria o enyewe nigetha ona tugiuka kuhoya andu makorwo manyitaine no gutire hindi turihoyaga andu matekwenda kunyitanira wona korwo matikwenda kunyitanira uhoro uri wa mani ati ona twahoya thutha wa thiku icio ithatu maundu marikorwo hihi maikarite o toria marana haria mbere nigitumi ni tondu wona kwaga gukorwo kwina unyitaniri gutire hindi turi maforce kunyitanira kugo ni mambe manyitanire matigakorwo no horo wa gukorwo ta kuri na muthutukanio thini wa thirikari magacoka gutwitana no maigiritie uhoro wa muthutukanio meherie muthutukanio manyitane makorwo ni uhoro wa mahoya matwite manyitanite tucokerie Ngai ngatho ni undu wa wonyitaniri wao no ti thirikari kana hihi ateti mathi mathukia urumwe magacoka gutwita no ni ndiriuga tutikahoe tondu tukoretwo tukia hiwe mutungati na wina kanitha hihi turona ateti arimwe magioka kanitha-ini guku ni kuoteti urahurirwo oretwo kwirwo tuka kuhoya hamwe nenyu hihi maundu manyu murakorwo mukimoya na njira iriku ni hakwa woni wakwa ni ati gutire mundu agiritio guthie nyumba-ini ya Ngai tondu kanitha ni nyumba ya Ngai na ni ndita mutungatiri ni nie njui andu aria kana ndire na mugiririria wa kugiririria mundu kwenda guka kanitha oke kindu kiria kiuru ni ati wona twaingirio teti thini wa kanitha hau no ho thina ungikorwo secondly wona korwo ni mundu ni ekwenda guka kanitha-ini ni oke na koneta maundu hi maria ithu turona thini wa bururi makihanika ni matige gukorwo makihanika reke tu supportane no tutikagiririe mundu ona umwe guthie kanitha-ini kindu kiria kiuru ni kuruta uteti thini wa uteti tutware kanitha-ini. I think that's what I can say. Ciaku cia muthia mutungatiri hihi hari urumwe wa bururi na Kenya gukihoera bururi witu wa Kenya no ndemerire Kenya rekei tunyitane rekei tuiguithanie ithuĩ tũrĩ ta Kenya nĩ tondu hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũtuĩka kũgayũkanio nĩ ateti ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ ithuĩ ta Kenya arĩa tũreyethera ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩtigwo tũkĩumia tondu ta rĩu tũkuona okorwo nĩ maũndũ marĩa marahanĩkire mwena wa Mũrang'a aria kana atongoria gutiri ono mwe turonire agituika wa gutuika ati ni athukitio mwiri no arimi aria nini kana anake na iretu aria nini aria marahuthiragwo acio nio maratuikire akuninwo koguo kindu kiringiuria Akenya ni ati reke tunyitanire tutegwikira mihaka nyinge wa keri ingienda kuwaji thirikari o nyenyewe niri na organs cia gutuma kugie na thayu na organs ici twarora ni hakwa reke njuge ndikuga twarora ndarora ngona ona ndimuhunjia na ndikwenda kurugama mwena uriku kana uriku hihi njikiuge ni ati ni ukuhota kuona ati hihi organs cia thirikari ni irahuthirwo na njira iria itagiriire thirikari ni agwo ni kurugama na murugamo umwe tutige kuonia ta kwina thirikari A na thirikari B na thirikari C ni kwagire handshake reke handshake ino ndigakorwo kuri na andu amwe more important thini wa handshake gukira aria angi nigetha ona tugiuka kugia na urumwe twako tutigakona kuuga turauga no korwo ni urumwe uronekana. Thengiũ mũno mũtungati tuko tukinyitanira na muthuri ha ndagika nini tutotwaga kwaria nawe ndagika hota guikirio mahiga wewe muikari wa huko kaunti ya Kirinyaga
hihi ni maundu mariku murenda mekwo hihi tukorwo tukinyitana hamwe ta buri tukorwo tukiaria na language imwe ye hamare twachitako for Kenya na gwitũ nĩ gũkũ Kĩrũgũya. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũhoro wa kũreterwo maendeleo, turenda maendeleo ta wananchi gũkũ thĩ. Ũhoro wa kaunti gũkoragwo ikirete maũndũ marĩa marateithia mwananchi wa kawaida. Acio nĩmo turenda kũmenya na nĩmo turenda bũrũri kana thirikari ĩtuĩke wa gũtwĩkĩra. Ũguo ndeto cia gũtũretera atĩ siasa gũtwĩra anga mũrengo na mũrengo ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ tutirakonania maũndũ macio matiratũma tũtuĩke atĩ nĩ turamanyita. No kĩrĩa turenda ithuĩ nĩ mwananchi areterwo maendeleo, akorwo nĩ ta gũkũ Kĩrũgũya gwĩkĩrwo rami, akorwo nĩ barabara twĩkĩrĩrwo rami na maũndũ ma maĩ maretwo nginya macinani. Thank you muno. No tugithi na mbere na gukiranĩria na ikaria hihi tukimenye uria maundu magĩikaire tondu akĩona ihinda rĩakwa karia gĩgĩkorwo rĩkĩhana karĩ gũthirĩrĩkĩra tukorwo tũgĩkĩra kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyeri kũrĩ Wahu wa Ngũgĩ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Wahu wa Ngũgĩ, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie, ndĩrakũnyita wega mũno nginyagia gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩ wĩra mwega mũno ũraruta kũu kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mwĩroreri wa Kameme TV ũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarongoreria macira marĩ gũkũ igoti-inĩ rĩa Nyeri na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo cira ũgũtuithanio wa ciara iria ikoragwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Mwĩroreri wa Kameme TV na mũno makĩria mũikari wa kaunti ya Nyeri nĩoĩ atĩ nĩgũkoretwo na ngucanio mũno kũrĩa kĩara gĩa kaunti ya Nyeri gĩgũkorwo gĩgĩteo, hihi gĩgũkorwo gĩgĩtwarwo thutha wa gukorwo kuria kiara giki giateagwo kuri Asian Quarter. Thirikari ya kaunti ya Nyeri gitua kuu nikuo stage kana igithondeka stage iria itanya rinene ni gukorwo igidecongest kana ikinina muhatikano town-ini ya Nyeri na muno makiria town ya Kianda kana stage ya guthie Nairobi. Na koguo thutha ucio ukoretwo ukigia na ngucanio hapa na pale, andu makauga kiara gitigateo kwao ugatuika kiara kana giko ni gigutwarwo gicigo-ini kia ubunge gia Kieni, andu a Kieni na mubunge wa Kieni makarega igatwarwo Mathira gikaregwo. Na koguo aikari a kaunti ya Nyeri maikorwo magikiambika cira guku igoti-ini kuria maikorwo magithitanga county government kana thirikari ya kaunti ya Nyeri hamwe na NEMA. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo cira ũcio gũkorwo ũgĩtuithanio na ũkĩmenyeke hihi nĩkĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere na rĩngĩ thutha ũcio kana kumania na hau gĩko gĩgũkorwo igĩteo ku. Na kũrĩ ũguo aikari a taũni ya Nyeri na mũno makĩria arĩa kũrĩa kĩara gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩteo nĩ makoretwo makiuga kana makĩrega kĩara kĩu makiuga atĩ gĩko kĩrĩa gĩteagwo kũu ti kĩao, na angĩ magakiuga atĩ ona thengia wa gũkorwo gĩko kĩu ti kĩao nĩ kĩramarehera mũnungo mũru mũno. Na nĩma tondu ona haria kiari tene ni kiari hakuhi na mĩciĩ na aria maikaraga kuu aria maikaraga hau hakuhi na Asian Quarter makoragwo nao maigĩtĩta nĩ ũndũ wa kiara kĩu. Na mwĩroreri wa Kameme TV na mũikari wa kaunti ya Nyeri ndũkariganĩrwo, nĩ kũrĩ ona cira ũngĩ igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Nyeri rĩa kiara kĩrĩa gĩa gĩkeu na waikaria kũrĩa gĩkeu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya nao makoretwo magĩtĩta mũno ni kiara kiu undu gukinyete ati nginyagia giko gitwaragwo kuu utuku wa thaa 9 maritoro na gatwarwo kuu nginyagia kirangirito ni maabitha borithi kona ikaria Uthaya na muno aitũraria gikeu na ria marigicĩirie kiara kiu makoretwo makiregana nakio na makauga ati nikimareheire mirimu. Na koguo ni macira meri maria makiambikitwo kana maria magikoretwo mathitangitwo kana thirikari ya kaunti ya Nyeri na NEMA igagitangwo ni undu wa ciara na njokio hau hari kiara giki gia gikeu. Kiara giki gia gikeu gikoretwo ni guthothokaga mai thi kana ni kwari na mai aikari ya gikeu makinyuaga maumaga thi, no marakiuga ati kumeria kiara kiu kiambiriirio guteo hau mai macio matinginyuika. Aingĩ ao ni marwarite, aingĩ ao ni makoretwo magĩtwarwo thibitari na aikari acio magakiuga ati ona igũrũ rĩa ũguo aingĩ ni makoretwo matete mĩoyo yao. Ni kũrĩ na atumia akũrũ, ni kũrĩ na ciana nini na ukire na andu magithukagirwo nginyagia ni ndogo iria igicinagirwo takataka kuu. Na koguo hau niho aikari makikia na ngucanio na gukigia na ndugamano niguo aikari magithire na magiyuka magithitanga thirikari ya kaunti ya Nyeri hamwe na NEMA. Na ni MCA wa kuria Uthaya etagwo Kiruga wa Thuku ni uri muhari-ini wa mbere gutigirira ati aikari acio gikeu ni maikorwo magiteithika. No mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo nyambĩte hema ciakwa gũkũ igoti-inĩ
itũra-inĩ rĩa kaunti ya Nyeri tukĩigua jaji agũkorwo akiuga atĩa na agũtuithania cira ũyũ na njĩra ĩrĩkũ. Hihi cira ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩfavor kana ũkĩgwa mwena wa mũikari wa kaunti ya Nyeri kana ũgũkorwo ũgĩfavor thirikari ya kaunti ya Nyeri hamwe na nema nona ukire uguo mwirori wa Kameme TV thirikari ya kaunti ya Nyeri kuhitukira governor wa Nyeri Mutahi Kahiga marakiuga ati kana makoretwo makiuga ati uyu ni thina wiho na nimetikirite kwina thina wa giko no thirikari ya kaunti ya Nyeri ni natigirira kana ni gutigirira ati thina uyu ni wakorwo githira kaimana nona ukire uguo ndiakienda kwaria muno tukingirite igoti-inĩ tukimenya uria cira uyu ukorwo gituithanio na arikia gutuithanio ni ngwira mwirori wa Kameme TV muno makiria muikari wa kaunti ya Nyeri hihi cira uyu watu atia na hihi gwatuika atia giko giki kiritwaragwo ku na thutha ucio tukorwo tukimenya maundu uria magiikarite mwena uyu Wangeci wa Kariuki ndire na maingĩ muthenya wa umuthi nyambe gucokerie mwaro nierekethie na mbere na kwamba hema ciakwa guku kaunti-inĩ ya Nyeri ritwa ndiracenjia no ndiretwo Wahua Ngugi na kwa guku kaunti ya Nyeri ndirauma na mwaro ni waku Wangeci wa Kariuki. Thengio muno waho ni undu wa ukorwo githina mbere na gutunyitirira mwena ucio gihiuke na hau na nigetha thaa 7 ona rio tukorwo twina maundu ma gukorwo tukinengereria mwiroreri uria kurathie na mbere tutanathie na ikuru twambe tugurikania horo wa kinamba kuria thufiri mugunda we kilomita 8 kuma kuria thufiri kinamba town kilomita 6 kuma thufiri town na ukarigania na Bobo Primary ni kundu kwega gwakana kurima na kwina mae na kwina thitima broti cia 50 by 100 ni shiringi 80 ngari 40,000 ta deposit shogio kariha gwa kahinda ka mieri 6 mahurire thimu namba 0701 92 92 92 0701 92 92 92 kana 0725 93 33 08 93 33 08 tuthie nginyagia kaunti ya Bomet na Wang'ombe kuhana atia rucini Bomet mukirire atia Wang'ombe muno Wangeci wa Kariuki na gukiragwo wa muhaka ni agikiragirio na ni undu wa kaunti iria igikiriganite na kaunti ya Naikuru muthenya wene twiko twagikiriria andu wa mundu gwitu kundu gwitwo Naroko na kiroko kio umuthi twakiuga tugikiriria andu aya tukirigainie nao thiini wa kaunti ya Naikuru ndu megwitwo kaunti-ini ya Bomet na kuria kiroko kio umuthi turathio na mbere na kumurika maundu megemaine na hinya kana kio gia atumia muthenya wa ira ni urakorirwo kigwa kiriro kiria atumia mwena uria wa Naroko makoretwo makirira horo igemaine na kuiyo kwa digiri ciao no muthenya wa umuthi kiroko kio umuthi twi mwena wa Cheparungu theuko ni kaunti ya Bomet na kuria ihinda-ini ri uri urakohi ukorwo akorwo kinyona thiini wa irima ria Kware riria atumia a mwena uyu makoretwo makiroka o rucini ciehanda thinashara gukiroka kwihangia oro muthenya uko magetha uboco na tore muhuri wa kwa bicara ikie gukuonia aria ni atumia ya marokire ogoriorio gukorwo magetha uboco wao thiini wa irima riri ria Kware na wira uria marakorwo makiruta kana uria makoretwo makiruta wira wa kwenja muthanga uria uhuthikaga gwaka rundu muginya na gwaka mabarabara na muthenya wa muthi ni ukujitikiria mwirori wa Kameme TV utugo ndakwira wa muhaka ni akiragerio ngoro ngiaraniria nao na ruthiomi rwa githwairi makoma makimenyithia uria makorirwo makianjiriria mawira maya na uri hi wira uyu ukoretwo kimatwarithia na mbere ona ritana ria ukuri mutumia uyu kuria matura-ini no rio ngikohi aikarite uguo tari wira araruta one kio gia atumia mono wa Cheparungu kaunti ya Bomet kio kiria mari na kio thiini wa Kware no hii labda nikianza na mwenyeko karibu na mimi karibia tu hapa hivi tuweze kuzungumza na wewe ukitazama kamera yetu pale unieleze jina na uniambie hii kazi ulianza lini hii yako. Jina yangu naitwa Janet Ipwa. Tunafanya kazi ya Kware. Tulianza 2010. Tunafurahia hii kazi yetu. Tumefanyia kazi mingi. Tumesomesea watoto tena chakula pia. Sasa tukua mama tumeona tumenafurahia kazi yetu kabisa. Kazi hii tunafanya, tunachimba, tunapelekea punda, tutaenda huko chini, tunapata pesa. Sasa tunafurahi sana. Nini haswa wewe kilikufanya ukuje ufanye hii kazi ya Kware? Na labda inaonekana kama ni kazi ya nguvu ya wanaume. Wewe kama mama, nini kilifanya uweze kuja kufanya kazi? Hii kazi ni ngumu, ni ya wanaume. Na tuliona kama tuwana mama pesa pesa hakuna, tukaamua tukuje Kware, tuchimbe Kware.
Asante. Niruhusu niweze kuungana na mwingine hapa. Karibia tu mama, tuweze kuzungumza naye uweze kunifahamisha pia jina lako na uliweza kuanzia hii kazi yako wale lini. Patia tu aweze kukaribia tu kusimama tu hapa. Jina lako, ulianza hii kazi yako wale lini na manufaa ya hii kazi umeiona ni yapi? Kwa majina naitwa Emily Kenduiwa. Hii kazi nimefanya inasaidia sisi kabisa. Inasaidia watoto, inasaidia sisi kwa chakula, kila kitu. Tumefanya kazi tangu sijui 2010 unajua Kiswahili naenda saa zingine. Tunajaribu sisi, hakuna kazi tunafanya. Ukikosa kufanya hii kazi unaenda kulala bila chakula. Sasa hii kazi inasaidia sisi kabisa. Tumekula kabisa mzuri. Hata hakuna wazee. So unaona wamama wanachimba. Wazee akiamka asubuhi ni kutoka tu. Hajui kitu inafanya. Sasa nimeamua kukuja hapa kuchimba alafu watoto wakule mzuri sana. Mimi naona miaka yako imesonga na bado uko na nguvu ya kufika hapa kweli. Ni hivyo kweli, lakini mimi nang'ang'ana. Nikikaa mimi nangoja nani? Hii mwaka yangu imeenda kabisa. Na watoto hata wakubwa lakini hakuna kusaidia mimi. Wanaenda tu anangoja mama yake chakula. Sasa tumeona hii kazi ni mzuri kabisa. Nataka utazame ile kamera uweze kuzungumzia mama mwenye yako nyumbani. Mwenye labda amekaa tu hivyo anangoja kuletewa nyumbani. Hebu zungumza naye. Ule mama, wewe mama, usikae nyumbani. Unachunga nini? Hii kazi yetu kuja tusaidiane pamoja. Hii kazi yetu ni mzuri sana. Unakaa nyumbani. Unangoja nini? Unangoja nani? Si umezaa watoto ukiambia hata kijana yako mkubwa anasema Korucha mimi siwezi fanya hiyo kazi. Sasa kujeni tufanye hii kazi. Hii kazi ni rahisi sana. Haya. Asante, niliruhusu niweze kutamatisha na yule mama mwingine akaweza kukaribia. Karibia tuweze kutamatisha, uweze kuzungumzia. Kuniambia jina labda pia umeweza kupata manufaa kwa hii kazi. Kiweza tu kwa jina. Jina langu naitwa Jane Kamai. Hii kazi nafanya kutoka 2010. Hii kazi anafanya kabisa, anasaidia mimi, mtoto anaenda shule, anakula, analala mzuri. Hata watu wa nini kijiji anasaidia. Anaandika watu wa kijiji kufanya hii kazi na unasaidia hata wenye anaenda na bunda, anaandika, anafanya kazi hiyo. Hiyo kazi ni mzuri sana. Mimi napenda kutoka hiyo anaanza, anafurahia mimi sana. Na sina bwana, unaendelea tu kufanya hii kazi tu. Na labda hapa nimeona kuna milima, mabonde, tukiweza kutamatisha kuna milima na mabonde. Hii mchanga mkishachimba mnaweza je kupeleka kwa mwenye labda anahitaji mchanga. Mnafikishia mchangaje huko kwa wale inahitajika? Nafanya hii mchanga na anachimba na mtu anataka kusaidia na nini? Unapeleka na ulfar, napeleka na punda kwa huko chini. Lakini sina njia ya kwenda mpaka juu, gari na kuja. Punda tu nasaidia. Asante. Bwana wa Kameme TV na makiria we turaria nawe ruthiomi ruru ruria turagiko tukiguana ne wakigua tumia cio ona githwari githia na mbere na kuma ota giki giakwa niguo ni turahota kunyitira ne mako magitariria ndeto yo uria makoretwo magituma kware-ini rucini ciehanda thinacara o nginyagia mathaini macio ma hwaini guka kwi mathiro poco makihuria tiri muthia nigetha makorwo makiona kindu gia kuria na makiria gia kurugamira family yao na aria marakiuga wira ni wira bata ni ciringi na gutire mundu urakorwo hiyo kiguraria na ndurite watho wa thirikari kana watho wa bururi ucio ni wira uiganite gukorwo gitika wira na ciringi gutire ciringi koragwo coretwo hihi yumite ku bata ni thigino yaku no korwo kiria thigino yaku riboti ino tukorwo tukirumanira nayo na gukorwo tugikuhariria ndeto njega ona gukuonia marima mamwe maria makoretwo makihungura guku thiini kwenja tiri no haria hihi muhuri wa kwambisha haria rugamite ndahota kuhia kiono hanini ya kuhana kwina mihunguru iria makoretwo makingira guku kwenja tiri niguo gutigirira muthia tiri ni wauma na umagario na ndigiri na kuria wakinya ne mako makiona ciringi na muthia o niguo thitaga kio kia mutumia macio ni monderera mokuma kaunti ino ya Bomet njitikiria hindini ri ngongi gucokia muno rungi wa studio kuri mundu gutwa Wangeci wa Kariuki andu-ini hamuri wa kwambisha mundu gutwa Kigotho wa Mongi kuma kware thiini Cheparungu kaunti ya Bomet kuri Wangeci.
Rugano rou wa ng'ombe na ni ukenagia atumia muno mutumia ucio ni auma kwi gutheka tori ungi wana wa mwena wa Naikuru na ni undu wa gikeno kuona mutumia akiruta wira ta ucio ni undu ungenagia nie kiumbe no guoya wakwa ni riri thirikari ya mwena ucio reka atia atumia acio matikana hofokanirwo ma ni tiri ucio magietha uboco wao kuri undu ungi mangi kuri njira ingi mangiteithiririo Ngai agitagire atumia ni undu aria othe methagira uboco wao tukokorwo tugithie nginyagia kuri mwena wa Murang'a kwi gatha ya county ya Murang'a aratwira kurumirira gikuo kia uria wari MCA wa Gaturi Keiru Bebe ithurano ni irathie na mbere cia ni gutafanio cia wa murani kiama-ini kia Jubilee oriri andu aria marenda gukorwo magiikia kana makiingira kihitahitaniro-ini kiu mathiete na mbere na gukorwo magiakiriria uteti wa kuona kana ni makegwatira kura cia andu a mwena ucio kuhana tia Wambui rucini county ya Murang'a. Nĩ ngatho mũno Wangeci wa Kariuki gũkũ kaunti ya Murang'a ũmũthĩ nĩ thũmbĩ na rũhuho ndĩrakwĩrire thikũ ici tũtiranyua ndogo mũki na nĩ tũigĩte thayũ ta ũguo watarĩria Wangeci tũrĩ itũra-inĩ rĩa Gaturi haha ndũgamĩte hetagwo Mahũa-inĩ na gũkũ nĩ wodi ya Gaturi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti ya Murang'a tũkĩte gũkũ nĩ tondũ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa wodi ĩno ya Gaturi aretagwo Keiru Bebe nĩ ararĩkirie kũhurũka thutha wa ndwari ya naihenya na gucoka kuhuruka na tugakiuria mwene nyagathie na mbere na kumuiga handu hega na ime ria matu-ini na kihitahitano gia gaturwa gaka ka MCA wa Gaturi nigikoretwo gigithie na mbere muthenya wa iyo niguo kwari gukorwo na nominations kana kwamurania ngano na thawani hari aria mararugama na gaturwa na kiama kia Jubilee no igitirio igiikio nginya gatano ga kiumia giki na ungirora thutha wakwa ni ukuona kwina muingi na ni magikoretwo aria marahuranira iti ni makoretwo magikirio ngamatura na kwaraniria na andu twina muingi twetagwo Esther Kamau na Esther mwihaki wa Kamau ni mwana wa Kamau wa Waguta o wa itura riri ria guku Gaturi twina mundu wetagwo Joshua Mwangi twina mundu wetagwo Rosemary wa Kuthie na andu angi aingi aria marakorwo makihitanira giturwa giki no ndirenda twambe twaranirie na aikari a Gaturi matwire atiriri niki giki marerigirira gukorwo magihiro ndireciria tukwambia nawe mambuka haha gutwariria uku ni gwa Kameme TV utwire mathina manyunyu ta aikari a Gaturi na niki muno mungienda gukorwo mugikirwo ukorora haria ambia na maritwa mako. Maretwa makwa nĩ Beatrice Muya na gũkũ wodi ya Gaturi nĩ tũrenda tũrorerwo mabarabara mũno nĩ tondũ mabarabara maingĩ matithondeketwo na nĩ mathũku mũno kwoguo nĩ tũrenda tũririkanwo nĩ thirikari itũ na no tũcokie ngatho mũno tũngĩririkanwo nĩgetha na ithuĩ tuonage maciaro ma ũrĩa twahotire gũthura thirikari ĩno kwoguo rĩ na tũcoke tũririkanwo nĩ ũndũ wa thitima kũndũ kũingĩ gũtirĩ no andu ni mambukite no itire cia kinya koguo hau naho ni tukwenda turorerwo makiria ma muno na thirikari itu enge koguo ni tugucokia ngatho na mo mai guku ni jangwani turirikanwo muno tondu mai hatari mai meragwo ni mo muoyo koguo turirikanwo nigetha tucokagirie thirikari itu ngatho ya president witu Uhuru wa Kenyatta koguo ni tugucokia ngatho tugikirwo maundu macio mothe ni ngatho maitu na ni ma uhoro gu arauga guku Gaturi ni guturite kwina thina wa mai ona twakinya no twakora andu mena mitungi tunyitanire na Esther mwihaki Esther okawi umwe waria marahuranira itirwa guku Gaturi na ni ugutwira hihi kioneki giaku ni kiriku hari aikari a Gaturi no igwa ni marakaya makauga horo wa mai na mabarabara karibu sana guku ni gwa Kameme we uyu wari mwandiki wa mohoro wa Ngeci no riu no akiona raini ire yoete karibu sana thank you muno wa Ngeci geithika hauri guku thini wa Gaturi tweruragira muno Kameme TV na nitumwendete muno Gitawa Esther mwihaki wa Kamau wa Waguta guku ni kwa mucii guku ni kwa njiareirwo na nditiagira muno tondu maundu mega mamuraga maimaga thini wa Gaturi ward na hindi ya 2017 twarugamite no ni undu wa maundu mwanya tutiagithire na mbere tutiaheirwo giti kiu na twi haha ni tondu umwe witu ni atutigire MCA Keiru Bebe ni atutigire akihuruka na speaker wa bunge araiga atiriri wira wa Gaturi no muhaka uthi na mbere kwoguo niko turacokire guku kiwanja twethe kura icio nigetha twote ku represent Gaturi thini wa bunge ya Murang'a na na kioneki giaku ri turarora muno uhoro wa mai kwina thina kuma ria twari anini mitungi guku ndire atwaura no twina gikeno muno thini wa Gaturi ward ni thirikari ya Moi wa Uhuru Kenyatta
gututhikiriria na gutuhe mbeca guturehera mai na thini wa Gaturi ward kwina ndobori 3 na nituracokia ngatho no mai macio no kome kuria rugongo ri magukinya ati haha ni nie ta Esther Mwihaki wa Kamau kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Murang'a nigetha twote kutengeria mai macio matukinyire matukinyira Gaturi ri ni wira wakwa ta MCA wa guku gutigirira o nyumba ni yagia mai koguo mai ndiramenya nitukumanywa o kahinda tondu nituhetwo milioni 300 thengio ni ngatho Esther na tugukwerithiria uhotani mwega na ugithie na mbere na gugietha kura ucio tago Esther Mwihaki wa Kamau wa Waguta na ni umwe wale marahuranira ite ndakwira kwina ngeige marakora makihuranira ite na gatano ga kiumia giki niguo tukoka kwamba hema guku Gaturi na nigetha tukorwo tukimenya ngano na thawani no ukarirukia federa ya kiama kia Jubilee no ugukorwo akiheo gaturwa kau na muico wa uhoro no ugathurwo ta MCA wa Gaturi nigetha aikaria Gaturi makorwo mari na mai na mabarabara na thitima maundu macio mothe uraigwa Esther agigitariria toima haha ndirenda gutwara imwe kwa imwe nginya kuria Gicũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha kuria tugukorwo tukinyitanira na Ndegwa wa Gathũngũ nigetha nake atwireiria mararunga kuria Gicũa-inĩ na handu-inĩ ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma itura ria Mahũa-inĩ guku ni wodi ya Gaturi gicigo kia ubunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a wakigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Ambui Mwangi wa Wokabi kuriwe Ndegwa wa Gathũngũ thengio muno wa Ambui wiko muthiini wa kaunti ya Murang'a ngakwamukira na njira njega muno makiria ndi mwena wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na muthenya wa umuthi thiini wa kaunti ya Mombatha turakorwo tukimurikithia maundu matiganite thiini wa kaunti ino maria megukorwo makihanika mathaa-ini macio mangi na guku ni twarahukire o wega na ungikorwo muhuri wa bica wakwa niwe Fred Kaino wakuonie ni ati muthenya wa umuthi mihango ya utheria wa matura thiini wa tabarira iria yathundurirwo ni thirikari kuri mbeu njithi no ithiite na mbere na kunyitithio thinga mwena uyu wa Nyari kana sub county ya Nyari county ya Mombatha na ni ukuona ni mathiite na mbere na mawira mao na ni tuwiriga guthikiriria mbeu njithi kuma county gicigo-inĩ kia ubunge kia Mvita kuria mwena wa taoni makiuga ati ni marerahira wira uyu kana tabarira ino makiuria thirikari ithie na mbere na kuruta mawira maya kuri mbeu njithi kuona aingi yao ni mahotete gwitiria ng'aragu kana moruru maria marehetwo ni murimu wa COVID-19 tugitigana na macio ma utheria wa matura na mbeu njithi muthenya wa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV ni tugukorwo tukimierekeria thiini wa kiringiro kana mwena uria wa kiringiro kia feri kuria muthenya wa umuthi ruhonge rwa Kenya Ferry Services thiini wa unyitaneni na kambuni ya utungata wa thimu ya Safaricom megukorwo magithundura urihi wa mbeca iria ngari irehagirwo ikiringa mareta cashless money transfer koguo muthenya wa umuthi aria makoragwo makihuthira ngari kuringa kiringiro-ini kia Likoni Channel kwambiriria muthenya wa umuthi wona tabarira iyo kana project iyo ya thunduro maririhaga marihi mao kugerera thimu na undu uyu ni uroneka to kunyihanyihia muhatikano munene wa ngari uria ukoragwo ugumiire kiringiro kiu o hamwe na arugamiriri a ruhonge ruru rwa Kenya Ferry Services magitariria kuga ati mayukitie itacokia riri niguo gukorwo na waragania wa mbeca iria ikoragwo ikiunganio thiini wa kiringiro kiu o muthenya kuona ni maringagia makiria magari 10,000 o muthenya na andu ni maringaga makiria ma andu 300,000 o muthenya no andu matikoragwo makirihio ona ndururu no ngari iri ikoragwo ikiringa mwena ucio kana kuma mwena uria wa Likoni guka county-ini town-ini ya Mombatha ni ikoragwo ikirihio kigina kuringana na uritu wa ngari na kwa uguo hihi mihatikano iria yonekaga kana raini nene iria cionekaga ngari ici ikiriha hihi waya kuthira kuona mundu akihariria hihi ukiuma gwaku nyumba ni urikoragwo na kanya ga kuriha na uguo uriukaga o heanite message iria hihi wacokerio thiini wa utungata ucio wa marihi koguo maya ni undu umwe tugukorwo tukirumanirira na mwena ucio wa kiringiro-ini kia feri mathaa-ini ma thaa 5 mathaa-ini ma thaa 6 hau kuringana na ndomiriri iria Kenya Ferry maheanite undu ungi tugukorwo tugikiria Ndurumeni mwena wa Gicũa-inĩ kana county ino ya Mombatha ni ati
kiama gia gutetera ihoto cia muingi kia haki yetu na gitongoragio ni father umwe uri igweta witagwo Father Donan ni matafanĩtie mathomo kuri iciũngano itiganĩte iciũngano cia atumia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha o hamwe ni marehete hamwe atungatĩri kuma kanitha itiganĩte o hamwe na atungata a ũrigitani a kwĩrutĩra nĩo metagwo community health volunteers. Hihi kĩrĩa kĩmarehete hamwe nĩkĩ maracokanĩrĩria andũ aya nĩguo makorwo makĩheo maũndũ matiganĩte ma kĩwatho kuona atĩ nĩmetĩte ataaramu a watho. Nĩtũkũririkana kaingĩ na kaingĩ arĩa macagũrĩtwo gũkorwo makĩrũgamĩrĩra matũũra-inĩ mwanya mwanya marĩ atumia marĩ atongoria a kanitha marĩ health workers nĩ makoragwo hihi magĩtwo hinahi rĩrĩa kuoneka mũtino hihi mũtino wa ciana kũnyitwo kĩa hinya hihi mbara cia kĩmĩciĩ na ũguo megũkorwo magĩtarwo ũrĩa hihi marĩteng'agĩrĩra maũndũ ta maya na hihi nĩ makinya marĩkũ kuma harĩa kĩambĩrĩria marĩkoragwo makĩoya nĩguo hihi wĩira kana indo cia bata thĩinĩ wa macira hihi kũngĩgathĩkwo wĩira cira igoti-inĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo o kuma kĩambĩrĩria. Nĩkũririkana thĩinĩ wa ciĩko cia kũnyitwo ciana kĩa hinya irĩ cia airĩtu kana tũmwana tũnini kaingĩ na kaingĩ nĩ magaga gũkorwo na wĩira mũiganu rĩrĩa cira maya mathiĩ igoti-inĩ gũkĩrĩkana hihi mwana ũcio nĩ athambirio atekĩtwo testing kũrĩa thibitarĩ hihi nguo iria ekĩrĩte nĩ cioirwo na igĩcinwo kana igĩteo hatarĩ ũthuthuria kinyi gũtabanio na ũguo hihi kĩũngano gĩkĩ kana mathomo maya maharĩrĩirio nĩ kĩũngano gĩkĩ kĩa haki yetu megũkorwo makĩhingũra maitho arũgamĩrĩri a matũũra nĩguo hihi makoragwo na ũtaũku mũnene wa kĩrĩa kĩbataranĩtie hihi kũngĩkinya atĩ cira no ũtabanio kana no ũtwarwo igoti-inĩ na nĩguo hihi cira ndũgakũbũbane o hamwe na ihoto cia ciana o hamwe na arĩa makoragwo mahahamĩtwo ũkorwo ũkĩoneka magoti-inĩ maitũ. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra namo kuma kaunti ĩno ya Mombatha. Kũngiumĩra kaũndũ kangĩ gũcererwo kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ maregariũra kuma kaunti ĩno ya Mombatha, kaunti ya Kilifi o kana kinyagia kaunti ya Kwale. Utangĩkorwo na kĩũria Wangeci wa Kariuki njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio kuma kaunti ĩno ya Mombatha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Thengio muno Ndegwa wa Gathũngũ ndigũkorwo na kĩũria ũmũthĩ na nĩgetha ngũrekererio thiũ kamathe mohoro ma thaa mũgwanja. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mwena ũcio na ũgatigĩrĩra atĩ nĩ twaithĩrania ciothe cia gĩcũa-inĩ. God bless you na kũgitagĩre mũthenya wothe. Uswazi magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra nĩ marakorwo magĩgũfinance 100% wa project ĩrĩa wĩnayo. Either nĩ nyũmba cia gũkomborithia cia kwamire wĩna buroti na wĩna nyũmba ya gũikara ya kwamire nĩ megũkwakĩra gwa kahinda ka 15 years makorwo makiũngania mbeca icio nawe ũkoya gĩcunjĩ kĩa 30 nao kia 70. Ũgũbatara title deed, allotment letter kana share certificate. Mahũrĩre thimũ namba 0729 250 507 0729 250 507 kana 0753 416 020 0753 416 020. Uswazi Fronts, your dream, you dream, they make it a reality. Karathe nao hĩndĩ ciothe nĩ wega ũgathikĩrĩria andũ utano ya ikinya. Thiĩ ũthikĩrĩrie kĩrĩa marenda na kĩrĩa marabatara na mũiguithanĩrie rĩ mwandikanĩre ngirimiti, si ndio? Na Uswazi nĩ megũgũtwara ikinya gwa ikinya maũndũ-inĩ marĩa mekwenda. Good morning, nginyagia rũciũ wĩ mwana wa mũthamaki tiga gũikaraga wĩna guoya. Gatagatĩ gaku kandũ arĩa mahotanĩte na matahotanĩte nĩ guoya. Guoya onacio mahotanĩte makoragwo naguo nginyagia thaa ici no matiĩtĩkĩraga guoya matongorie. Menya kĩrĩa gĩothe Ngai endaga ũhingie agĩkĩrire thĩinĩ wa ngoro yaku no meciria maku na wĩtĩkio waku nĩguo ũgakorwo determine kana ũkũhotana kana ndũkũhotana. Be positive na ũngĩkaruta wĩra rutaga na ngoro yothe no korwo ndũrenda tiga kũruta na Ngai nĩ egũtũrathima na no tũgũtonga. In Jesus name njĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Nginyagia rũciũ. God bless you. God bless you.